ni ndio kuona na mwathani na ningenete muno tondu tutwaranite wega na tugaturana wega muno na mafans akwa na muthenya wa last week ni ndathite kuri mayouth na guku ya IPCA mari na conference nene muno na guku Kirinyaga Karoti Girls na riria ndarugamire ri meciririe twi na inyue makiambiriria kuria hangoni ehagathaia na ningi kimera ndamutiga wira-ini ru magikinjira hindu yo ngiri ndikana matige ni tugubanga ni turithie tondu na mari aingi muno maihurite ku na ningi ni mwakigeithio ni director wa NIBS Technical College uria riu niwe our new boss kana no yokoretwo ari boss etagwo Mr. Anthony Wanyoike na mukira ngeithi cia director ndimugeithie na ajira mwamukire ngeithi ciake na ni arakimuthikiriria o hamwe na ruto thea NIBS. Asante. Ala nario ku. Ala ni ario ku ala ni Jenga. Yes. Very good. Riu ri mathana muno matengeru kidogo ndenda tuthie mwekwe mwe nginya ciuria-ini tukuthira ndagika ici twi nacio tucokie ciuria iria tukuhota muthenya wa muthi ni twambiririe na giki kia ni mwanake arauga ni wa miaka 24 na akauga he muiretu makoretwo makidate for the last 3 good years na akauga matikoretwo na thina. In fact arauga there has been pure greatness no akauga recently heka undu karia yumiririe akauga ni ambire kumukirira for a few days no nake muiretu akirakara ni gukirirwo ni mwanake for those few days na akianjia kuga their companion is fading away riu nake mwanake akauga ndona muiretu ni akosi drama muno ri ngimwira I think we need to take a short break we refresh ali wagakiuria atiriri ogukirira mundu just a few days ri agacoka akarakara oguo ri is it a sign I'm getting replaced or I'm just being judgmental? No etirie break ni mwanake auga niwe I decided that we take a short break ni mwanake ruri mwanake ri muiretu ni amukirira nake mwanake ni amukirira muiretu ni atuika concerned atiriri niki kiratuma akirirwo nake mwanake ri augona reke tuthie break ru mwanake kuria kiuria kana ngari ngithie muno ni ambage karugame kahuhia kidogo exactly no ruri ona mwanake otondo rauga ni ari place ori no na niwe wathondeka vacuum iyo kaigi relationship ri ingiaga communication ri ni thiaga gwikuite na kaigi nayo ungiona ni maita meri ingikorwo na communication ni nene ri ugakoraga riu ri no ina ma paragraph maingi muno ma complaints na metagwo acres of paragraphs acres and acres ungiona relationship yaga na acres of paragraph cia go complain ri iyo ni gukwira ku na weno nayo ungiona relationship ya twika ndiri na communication na andu matiraria na ni kuditi maraditi ri iyo nao ni gukua mwanake uri ekire ri ekire mahitia manene muno na kwamba gukira orio niki kiratuma akire ri agitia breki ona ake overreact ruko guo na ngeri place wore maya ni mahitia make mwanake uyu ri tondu niwe wetirie breki ri abataire gutiniria breki ona gatagati athie marie na muiretu uyu atari defensive ona hanini tondu breki no ni mwanake wetia ati muiretu wetia na muiretu no amwendete tondu kaingi ungidate muiretu angikorwo ni ara complain ni uramukirira ucio ni muiretu ukwendete complain icio ciko ci sign of concern no ungigwa muiretu ni akira ukire na agakira na ndarakuria wakirire niki wewe mute ru koguo ri mwanake ni acoke hari muiretu aherere break ino ru amikati short athie amwire ndrenda twarie na explain kuri akiri hindi warakirite haya unake no mwanake ongi arauga atiriri there is a certain girl ngimwa approach oguo na akianga uhoro ucio kimukenia muno and she seems to be falling in love with me but mimi si yuko interested. In fact I normally get into relationship and after that naboeka na wachana nazo shida inaweza kuwa nini na mimi ucio nake angania twika ta hit and run tondu nauga ati aringire muiretu ithiru kimura we ti oguo nake murigo itheru ri no itheru uri
mwanake we na thina kira kiratuma approach airetu agatiga amahe feelings ciake agacoka agathie ni kuonania ena psychological issues na one ni wakorwo ni mundu rimwe wageire thiini wa relationship agitrust mundu muno akimutrust na agitrust muiritu ucio muno aicoka akimu heartbreak ruko gwore akaga capacity ya gutrust mundu ringi undu ungi naguo wakeriri no akorwo ari na childhood trauma akorwo ringi ni agereire trauma kana abuse ruko gwore ndetikitie kuri mundu ungi mwenda koguo no wonania feelings ri ni undu wa trauma ri enayo ri aguthaka na keke atia athi koguo mwanake oni akwenda emenye itondu no ari kinya handu agia na ke na muci kuboeka kuri ni itumicio no muno mundu ria wina gitumikio kiria kiagireire ri ni mwanake ucio ta tondu no urakimenya no uhoro uyu wa guthie ukiheanaga feelings ciaku mundu ambiriria gukufeel na nje gukuvibe wona yo ukoya mirigo agathie ri ndagukihati andu aingi muno ona agikinya ta miaka 30 ni agutihangia andu na ruri ona ke no aratihangia tondu agitwandikira kiuria kiu ri ni kuonania atiriri ona ke ni araigwa hurt koguo emenye na menye thiini wa psychological issue no ri eha hi kungikihotekeka ri no anjaririe thiini wa inbox nigetha tumenye thina uyu wiha nigetha ona akihote kudate na agaturia ndagagithia gyo gutahirira na ndarainukia kindu ni agutahama ina gicungi nima haya na uyu nake arauga atiriri anti we were in a relationship for 4 years and jamaa was very good atukua tunakosana ama kugombana muthenya umwe akimwira ni aguthie gicagi kwao nigetha ri mwanake akira muiretu uyu ati ni aguthie gicagi kwao nigetha mathie marie na nyina nigetha akihariria uria ari gitwara muiretu kwe nyina no akiuga riu mwanake riria athire gicagi acoka ri akire mundu tofauti na muiretu amuthinga muno kumenya what happened ri mwanake akimuhingukira akimwira atiriri mamake alisema hataki Mkikuyu na akaniacha mama getigana uguo na akimukirira riu akauga maikarete hakuhe mwaka omwe riu mwanake ni anjitie gucoka he muiretu riu muiretu akiuria atiriri nafaa kukubali tuonane ama niachane naye kabisa niseme alienda agikoni athiete ri ni atheceja songa kisongaga tondu riri auga thecaja ni atheceja tondu ariri atigire muiretu uyu na aciari no aria marauga atiriri tutikwenda mundu wa kabireno koguo aciari maticenjetie mundu wothe wa gugutigari no ari gutiga ringi na hindi wengi twari haha ni tugire atiriri wendo wa mari ti uri uthiaga ugacoka no wendo wa mari ni uri uikaraga hau na nduthiaga riu koguo ri ex maticokaga uria mari ex guthii uguo icoka rimwe ria guthii uguo na gucoka moka macenjetie handu hanene muno mundu tofauti ni makoragwo makuite character development iki koguo muiritu uyu ri ni areke mwanake uyu athiete na ndakamucokerere muturire-ini wake tondu bado ndacenjetie kabira yake nona ndacenjetie na wakeri ri mwanake uyu nake ndacenjetie no gucoka areciria ki atia acoke ndukanacokerere ex yaku ona ngikona emergency ndukanacokerere never tondu kiria ki atumite mutigane ri no nokyo gigucoka eni ri no eko ni agicenjetie for better dawa njega ya ex ni guthecanja kisongaga ex akaya ahoro ex haya haya unake no muiretu na kiarauria atiriri anti Trufena makoretwo makendete na married man akauga actually this married man sahi anaishi kwangu na amekuwa akiniambia atanioa because they have not been in good terms with the wife na the man has been providing kila kitu and taking care of me but now I'm confused ama huyu ni mwanaume wa kutoroka kwa bibi yake wakikosana anaenda kwa msichana ama ako serious na mimi na hajai ni introduce kwa wazazi wake ule agona haria ndaugaga ati ni ta ngari ya borithi ni coka ceceni ri ino nona ndina coka ino ina kurara ino ri ino ndiracoka ni okuria yuma operation ni kwera ikara agakwaria ngatita ngari ya borithi riu ri muiretu ni amenya atiriri muthuri u ena keri kana araikara gwake ri ni wene
nona na muthuri uyu ri ena mucii na ni uru muno ningi ona kuiga muthuri wene waku nita kumukidnap tondu ramukidnap kuma kuri family yake riu koguo ri ni arekererie muthuri uyu athie na ningi ri guikara na mundu nigetha akuhikie ri iyo ni bargain very cheap tondu riri ni tora muhaka nigetha akuhikie yangiaga gukuhikia mwiritu gwenda kumwira atiriri ni mundu wa bata na ndara deserve mundu rume uraikara gwake na nwaigwa ena kaundu tondu arori atiriri kana ni kuhitania mahitanirie na mutumia bado ino no ngari bado iri coka cece ni gathaia tondu ariri duration ino ya kuhitania na mutumia ya thirari muthuri uno agacoka gwake nu koguo ri ni atigane nake na ndagetikire kumuhaka nigetha ahikio amuige gwake nigetha make decision kuhikio ri kuhikio ti taito kuhikio gutikoragwo kuri taito no kuhikio gukoragwo kwi more than that ni uhike mugie na mucie no ugie na mundu urakurumburia riu koguo I'm thinking mwiritu ri relationship itagiriire koguo ni atigane nake eikarie ni akuona mwanake ukumutwara gwake tiga toyo muthuri aroka gwake muthuri ambite guthie riuriro riuriro kwa muiretu ni haria ngari no ikarite ku operation muno no aricoka ceceni tondu no aricokerera family yake riu koguo ri ni atike kuoya muthuri ukete riuriro tondu nona we ti refugee camp ya gutinda gikioyaga andu no riu ri ni akuona mwanake uri mutwara gwake tondu kiunduire ri mwanake atwaraga muiritu gwake no ti muiritu oyaga mundurume akamuiga gwake ni turatengeria syllabus na njira iria tagiriire na tugathukia kwa Jona syllabus iyo no reke divert hanini anti hau njuri atiriri tondu mwanake na muiritu no magicemanie na mendane na hihi muiritu agikorwo no ukiri na warie hihi wa either wa kimondo kana ona wa haria mundu aragiikara riu auga riu ago ni kuoyana muiritu no bati guthi kwa mwanake no eke unduire ngai ri ombire muthuri head of the family kana ekiongo kia muci ucio ni undu tutangicenjia na unduire nginya mugikuyu ri muthuri ni wokoragwo ari munene wa muci muthuri o wetikira guthie kuigwo guthie guikara kwa mutumia ri ati tondu niwe wina indo ta kamurigo ri atakiri murigo thiko ici mahothagia makauga atiriri ali move in na nikio ri ukurathia atiriri relationship icio itiraikara muiritu hingo ciothe angituika no urago provide relationship yo no amithirie anytime ona ulionaga ku makiria pizza na ile tu alika yake uga atiriri huyo hata ni mimi namlisha hakuna kitu kingine unaona uko gwore we mwanake wa okoro ndukwenda kunyararu oguo ri oya muiretu umuhikie no ndugetikira guthi guikara gwake tondu wona wathi guikara gwake ni kuhikio wahikio na ni wagarura unduire na riu koguo ri muiretu okoro ni guguikarira ri ena right ya guguikarira na muthenya umwe tondu ndanona nginya marerwo maumenja tondu riu aramwira atiriri niki urae what are you bringing on the table na ni undu dangerous muno na wina giconoko amukia viti zangu yes koguo ri hatire ku move in angiko mundu ni akumove in ni amove in kwa mwanake no korwo mwanake ndari arakinyanira ku move in ni eterere nginya hindi ria kagia na hinya wa kuoya muiritu amutware gwake tondu ucio niguo unduire tutige gucenjia mitugo na mikarire ya unduire yes haya reke tucokie iki kimwe tutana ikiria thaa ici ni thaa 11 na ndagika 41 hena ungi uyu ni mwanake arauga he is 24 na he muiritu makoretwo makinditi wa miaka 20 for a couple of months na akauga maundu marathiete wega muno until the time the girl joined university hau niho aracenjairie aratiga gucokia SMS aratiga gucokia calls na ahura thimu akora missed calls ya kenda cokagia riu akauga atiriri muiritu ni arakinyire handu aramwira amechoka na relationship na riu ri muiritu mwanake no uratwarite muiritu cukuru no thuku ici ni mararihira airitu cukuru hau ndanatwira kana no urihire muiritu no auga maundu macenjirie muiritu at the university hau niho atigire gukuoyaga thimu gucokagia calls amuria kamwira ona ni anogete ni relationship andu mungikaingira relationship na muiritu kana ona mwanake ataingirite university kana college ri muiritu cia kiuma kuu ri ti uria wanditaga tondu ni athiaga gacemania na andu angi andu
andu angi mahana take na agatuika exposed riu koguo ri mwanake o ni ingimwira atiriri etikire ni mutige na oguo ramwirire ri amwitikie na githungu tugaga atiriri just believe him and move on tondu riu ri ona ti ndage kwamirira ri riu ni amwira ndamwendete na mwiritu ni ekite mathabu ma ku move on riu ri ndakagerie kwenyitirira wendo tariho tondu kwenyitirira wendo tariho ri kuhanaga ta mundu enyitirire thigingi oguo ramigucia no gwithia na mbere na gutihangia no ungimirekia ri ni ukuhota kuhonia ironda koguo ri ni eherere nigetha hote kuhonia ironda ni kuona mwiritu uri kumwenda no angikoria thire university ri ni kuonania uria ari ri tiguo ari na andu ni mathiaga uguo makaneneha andu ni mathiaga uguo magacenjia mionere ya maundu na ti kwenda kwao no korwo hindi yo ri ari we no thaici tiwe koguo etikire na atiguo ri etikire gutigika akiachwa kubali kuachika haya Tabe tuikiria ni thaa 11 na dakika 43 ni turacokereria twina anti-trufenda Eru ni box iriku kane box 1 ai aga ni box 2 igigeria box 3 nyina waga coba utikuria riu utindire hau box ne ndo icio rauga riu ndo natiga ciringi ona imwe guku ri we amba undigithie ndiroria ni uraheirio katari kirona ngigerania na box nyone kana nguona cia kugura mutu box ino raina ne ndui atiriri kokoragwo kotari wamenya ati thimu-ini yaku no wicagurire box no tonge ai we reke nguhe uhoro urahinya *496# ucagure box 1 ginya box 6 atu uhaje kiatia uhihinya *496# ucagure box imwe kuma 1 ginya 6 ucoke wikire ciringi 50 ginya 1000 na no hote kuhotanira ginya milioni 5 very simple cagura box yaku o riu wikie mbeca muhuko hebu niwaulize ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga Sengine miulia nasemanga na umana tumbo nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Babe, you never get tired of chewing? Baby boo, here's the situation. When I chew, I get you. Stew. What you say sticks with me longer. You too much. Thank you very much, hon. Make it a juicy moment with Juicy Fruit. Juicy ni juicy. Flavors zote tamu tena fruity. Niwiriragiria guthomera kothi ya urigitani oka thukuru wa Jordan College of Technology Thika niguo wihotanire gukinyaniria iroto ciaku wiyandikithie thukuru-ini witu wa Medical Health and Social Sciences ukothomere kothi ta Perioperative Theatre Technology, Orthopedic and Trauma Medicine, Caregiver Medical Engineering, Science Laboratory Technology, Health Records, Nutrition, Health Services Support, Community Health, Social Work na ingĩ nyingĩ. Nitunyitanire na mathibitari maingĩ gukuhe githomo gikinyanire. Oho nituretĩĩra gukorwo na skill laboratories cia kĩrĩu. Kwiyandĩkithia thĩinĩ wa September intake tuma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kuri 0723 111 kana ũtũcerere campus itũ njerũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Murimi ni ukwenda kumenya njira njega na njiru cia gutigirira ati ng'ombe yaku ni yakuhe iria ria gikiro kia iguru, ng'ombe yakorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ, yagia na ngothi njega na mukamo wa thera. Nyitanĩra na gatonyo wa Mbugua na Muthee Kĩengei tukiarahuka magutaririe ndeto njega kuma kwa Vital Animal Health. Sunday mweri 1 September kururira kalenda DK Karanja ni aragwetera igongona inene ria kuruguria rwimbo rwake rweru niguo ndine ni Sunday mweri 1 September kuria Gĩcũrũ High School Gĩcharĩ Muru kwambĩrĩria thaa 7 mĩaraho. DK Karanja nĩ oimagarĩtio nĩ Shiro wa GP, Muigai wa Njoroge, Miriam wa Muthu, Sameirogo, Phyllis Buthi, Paul Waiganjo, Solomon Ng'ang'a, Wakafura Joseph, ND Gĩthuka, John Praise, Lucy Ng'ang'a na aini angĩ megatu gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩguo ndĩinaga haleluya kĩhindĩra mũthamaki
Sunday mweri mwe September kuria Gishuru High School grounds kesha Limuru na kuingira ni free. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 47. Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0703 777-888 na no shere Cascade Plaza Thika tũgũtue njorua. Kayoka mweke amene kayoka mweke amene igana lyewe aya yake amuya citukania no sawa guku ni gwa Kameme Kayoka muingi thaa 11 na ndagika 48 tuli guku na Anti-Truphena no turathi na mbere na gucokia ciuria Anti-Truphena tugicokereria ri ciuria no nyingi no tugucokia iria mahinda ma gwitekeria reke ha hena kio kia o ni muiretu yes ni muiretu arauga atiriri he jamaa makoretwo nake mekua na since 2020 makimenya na ri na makianjia guikarania mwaka ucio wa 2020 ri akauga ni ari na ciana igiri na jamani amwirire ni akumwenda we na twana twake twiri na magitaro ni macokete riu magatanahirwo na kana uguo ni amuciarire kana kamwe no akauga atiriri mundu ni akoretwo na mitugo very weird na ni hindi aracokire kurealize atiriri ati ni akoragwo ahakite thimu yake uguo ni anyita communication ciake thimu-ine yake mwana uri ungi na ni hindi aramenyire na akauga ni anoticete off late ndakoretwo ena shuguri muno na twana tutu twake twamukorie na tuo twiri we shuguri kagona kana gaka makigite hamwe riu arori atiriri anti he bata wa guthii na mbere guikara in this kind of relationship. The red flag ya mbere ni haha hakire thimu tondu relationship yothe uraingira na mundu urahaki thimu ri ucio ti mwendwa we nake ni spy criminal ni ta mudisi ya iruko gwira wake ni gugupatrol kuona mwaririe nao na mwiranire atia na kaingi haka ciacio ri ona angikoma ti kuona any tangible evidence ri bado ri ni monaga kiria makwenda kuona koguo ona hindi ria matano na information hihi ati hihi ni uramachiti kana ni kuri kundu rathie ri bado ni maugaga atiriri no ko ni atharirie iyo ni ari the first red flag uhoro naguo wairetu aria mena ciana kuingira thiini wa relationship ingiri ni mukubatara mwarie muno kaingire andu ni mendaga ciana ici kana no mundu no ende ciana ici no hihi agia wake ri akambiriria kuhana tareka ati koguo kigeranio kiria kinene ri yukaga hindi ria agia mwana wake andu aya maruga no matire maraingira thiini wa kihiko-ini no mwiretu ni ecirie chances are ahota gutigwo nginya na mwana ucio ningi wa gatatu tondu gitumi kia jamaa uyu amuhakire ni kuonania ina insecurity nene na tondu ina insecurity nene ri ndamwitikitie ndamutrustite na trust ni one of the pillars kana gikingi kiria kinene muno kiria giakaga relationship trust gigiaga nyumba iyo ya relationship ni guaga riu koguo ino ni relationship very shaky no ni makibataire marie na tondu hena ciana ri hihi no magicarie mediators kana magithie gwa ciari yao o wagire mundu no wagire mundu mariririe especially tondu ni ena third party na ni ciana hali noge arauga there is this man I met. He is a very good man of course ni muiretu na akauga ni mabirie wega mabire kumenyana kiwira no akauga ona korwo this man ni mukura kurwe kumukira is slightly over 40 no akauga majirie wega muno na mundu akimwira atiriri arenda gutuika mentor wake mentor wa muiretu na muiretu ndae na thina
magitwarana wega kahora slowly by slowly makianjia gutuika very close na he handu hakinyire nginya makiona na kimwiri riu afterwards mona na kimwiri ngwicira riu hau niho mwana kiagetekirire kuhingukira akimwira we ni akona childhood trauma not in a stable job. He has been into 3 heartbreaks koguo thaici ndaraigua tangindite mundu kana angenda gukona in a serious relationship na mundu akakiuga riu ni amwirire we ni akumuohora tondu ni arabatara he deserves a better man ukumutwarithia kahora na nginya ukumuhikia na kihiko gia kanitha-ini. Yes. Riu ri andu aya ri ni andu aria makoragwo mena diplomacy ya maheni kiwango kiao ni githiite handu ni haria maracuga code tondu riu ri diplomacy ya maheni tondu ariri gathaia mwiritu uyu ri ona mwanake na ni mwanake mukurakuru tondu ni above 40 slightly over 40 no mwanake uyu ri auga ni ri kwenda gutuika your mentor koguo mwanake ukwari sincere ndagetikirire kuonana na mwiritu uyu kimwiri tondu na mutungatiri aria mari matiriaga ng'ondu riu uyu ri ari na ng'ondu agicoka ona ndeikinyire gicego akimiunira kuguru muriithi wa ng'ondu akemirira ruru riu koguo ri no ni ona ena maundu ararehe ati thutha wa guthingiriria tondu andu aya ri andu aya ndirauga ni diplomacy ya maheni ri andu aya nani makwenda methemwo muno ni airitu ri andu aya mokaga na maheni very high class makamwira ni ndirakuona ta my sister na ndire na interest na kuona na kimwiri ni ndirenda gwike mentorship no riu ri hari maundu mekaga haha gatagati-ini maguka matwaririire mburi haha githinjiro kumegucia kahora nginya kinyeki githijiro aya ni arume makwenda mekuo muno tondu no igwa ni about 40 riu nake muiritu ri na innocence yake ri o uria arathia akigucagia agikate agitikira muiritu no kuhoteke ni a developire feelings cia mwanake uyu atakumenya ni undu wa attachment iyo koguo na guthii kuonana nake kimwiri ri ndari na thina tondu ni amutrustite tondu mwanake heka environment acreatete ati no atrustwo ka environment very fake ruko gwore arikia maundu macio mothe ri niri aramwira atiriri ati we deservete gutwarwo kigongona ni muthuri uri wa kuhikia agite kumwira ogwo mbere niki inde ndangi akimwirire ni ndikuona nawe kwi mwiri tondu we mentee yaku na ni mentor ruko gwore we ikaro ugwo eterera muthuri uri geka atia macio ni maheni maraigwa magitwa na githungu kiritu deceit maheni makirite maheni na ihana terathie mano ni maheni matheri muiri tu uri agwikari wambe etikire atiriri mwana mentor wake ri ni amunangire maguru na ruo ruingire etikire ogwo a believe uria mwana kio wa mwirire etikire uria mwana kio wa mwirire ati dangi hold relationship na maithori maingire etikire ku move on no athi kwinyitirira mwana kio no akoro riu ningire atangetite ng'ondu ingi handu ningi amirehe amiuneke kuguru no riu nake ri amenya atiriri gutuika attached na mundu ri ti undu mwega ino ya diari wendo yari entanglement etagwo entanglement etondu daramenya no muiritu ari sincere no mwanake ndari sincere koguo etikire ku move on aigwe ruo rura mundu aigua ake move on na herie feelings he mwanake uyu diplomat ya maheni ndagikana bora nduthi tigarite anti turufendari ndezi ana tucokie giki nige gucoka kana ndagikewe mwe ugaroria atiriri ni mwanake aroria atiriri ni makoretwo makindite na muiritu for the last 9 months na we ihinda riria riothe amenyete muiritu uyu uyu ni mundu utanyua njohi arakiwa riu ni akiriga gucera gwake for the first time agicera kwa muiritu no agituika surprise tondu akinya kou akorire chufa cia njohi kou ihana nde cio tana ihana depo to make it worse agikora nginya kirumu kia bangi kiubitho riu aroria atiriri anti hapa kuna haja ya kuendelea kumtrust hakuna
tondu riu ri nona ni akora muiritu ni kamuberethi akora kwanja cuba iria cie nyumba cia mzinga kuhana depo na inyuĩ nĩ mũrarũria rĩu rĩ agĩkora cuba na nĩ acoka akora mithogoto ya bangi ũyũ ti mũirĩtu aradate drug addict rĩu koguo ũndũ ũrĩa mwega rĩ nĩ eherere na angĩkorwo nĩ agũteithia mũirĩtu ũyũ rĩ ehere relationship amwĩre atĩrĩrĩ we rĩ niĩ ndagũtiga no wenda wega rĩ thiĩ ũgacaria mũtarani au hatirĩ relationship ona hanini nĩ tondũ rĩrĩ akĩdate mũndũ wa mizinga na nĩ adate mũndũ wa bangi ndĩrona nĩ arametagwo party animal rĩu koguo mũirĩtu ũyũ ndangĩhota already nĩ addicted na ndũngĩhota gũteithia addict na ndũngĩhota kũdate addict tondũ rĩrĩ mwanake ũyũ rĩ aingĩra kũu rĩ rĩu onake agũtuĩka addict onake no kwambĩrĩria kũnyua mizinga ĩrĩkũ ahota kũgucĩrĩrio mũirĩtu nĩ ena maica mathingithĩte maica mainainu rĩu koguo ũndũ ũrĩa mwega angĩka rĩ nĩ atigane na mũirĩtu ũyũ no hihi angĩenda kũmũteithia rĩ amũteithĩrie nja ya relationship na ndakamũteithie kĩmũrata reke tũhingĩre hau thaa citũ nĩ ciathira rĩu nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ mbere ya tũhinge manumĩrĩre social handles ciakwa Facebook manumĩrĩre TikTok manumĩrĩre na TikTok nĩ thiaga live koguo nĩ twarangagia nao mũno kũu koguo manumĩrĩre na Ngoni nĩ ageithio nĩ Maina wa BC wa Hilton anjĩra nĩ amũĩ nimesalimika akona taxi haha njĩra atĩ nĩ moyaine na nĩ ndakena mũno na tuonane next Wednesday na mathina mbere na kunumirira andu ara mena heartbreak ri macarie mutarani okorwo ni no manjarie kana matarie mundu ungi heartbreak ti kindu kihuthu character development ri ni njuru muno thank you muno Aunty Trupena ni twakena tugicamania next week hapa same time same hour ana agicoka kuria nibsio matwarire ngeithi citu ni ngumageithia muno na rucio ni ngathi ire ya town campus ona one ngamakinyiria ngeithi ona maranjirire ni ma understandaga Gikuyu ndireciria ni Bon Town no ona one mamuthikagiriria muno thank you muno thank you asante